Mũcemanio ũyũ gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na athuri a kĩama o hamwe na onjoria kuma itũra rĩa Gĩthũrai ũtabanĩtio na muoroto wa kwendia mendekithia ma riboti ya BBI, na gĩkĩ arauga no kĩambĩrĩria mũgithi wa BBI ũkirie kũhũrwo cabi na ekũũtereba matũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri ekinyĩire. Mũrĩega Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Odinga augĩte ũnyitanĩri wake na President Uhuru Kenyatta ũkĩte gũtheria bũrũri kuma maroro ma ngahĩha na rũmena ni ũndũ wa mũgayũkano wa kĩndũrĩrĩ. Ukweli ni kwamba sisi tunataka kuona kama Wakenya wamerudi pamoja, muungana pamoja. Hatutaki muungano ya Wakikuyu au ya Wajaluo au ya Waluhya au ya Wakamba au ya Kalenjin. Sasa Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga wanastahili heshima, na hiyo heshima sisi kama Wakenya tunajua BBI ndio italeta hali ya kidemokrasia. BBI arauga nĩ ũkĩhonia kĩa mathĩna matiganĩte marĩa marahutia Mũkenya, na makĩria onjoria arĩa augĩte rĩu nĩ marĩhurũkagio mũrigo wa igoti kwa ihinda. Tumesema patie watu mkopo halipi interest mpaka baada ya miaka 5. Msema mko na ile sako yenu, hiyo ni pesa itangizwa pale ndani. Onjoria kuma Gĩthũrai nĩ maneanĩte mendekithia mao igũrũ rĩgiĩ onjoria nini kũrĩ Odinga ũrĩa wĩranĩire kũmethera anja ya mathĩna mao. Sasa imefanyika, wanajenga soko. Msema reli imekuja meweka ua hapa na pande hii. Nataka daraja ijengwe, madaraja ili unaweza kutoka pande hii ya soko uje pande nyingine. Kama sivyo itafanyika. Hii Kenya tunaenda kutoka sasa ni Kenya mpya ambayo tunataka kufanya yale pengine miaka hii yote hatujaweza kushikanisha. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ athuri a Gĩkũyũ nĩ matabanĩtie mahoya ma mwanya marorete kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa mahoire maũndũ matiganĩte marĩa marahutia Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ. Asante. Okay, asante sana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.